tukimurika horo wige unyitaniri wa bururi wa Kenya na mabũrũri ma nanja ari njĩra ĩmwe ya kũrehe kĩguni na ndakonda uga twana kinyitanira na mabũrũri mamwe na tugikiona rĩ tairi matwagĩkĩingĩrire rĩa mathire na ithuĩ twakorire andũ matũiyũkirie oro wega na makĩrĩ wili nĩguo tũteithĩrĩria no ũteithio ũcio nĩ ũgĩtwarĩte bũrũri makinya mamwe mbere no rĩu tũkĩrĩ na thĩna wa ngombo haha nĩ horo wĩgiĩ kũnyitanĩra bũrũri wa Kenya mabũrũri ma nanja Kenya signs key trade deals and visa free entry with Indonesia gũkorwo ĩrĩ ũkĩonereria kĩmwe na rĩu gwa kahinda gaka nĩ twanyitanĩra na Muthiora Kariara karibu sana ndegio muno ndiyo kana kwambia na kumuhe ndeto sikonie Kenya njui Kenya njui ra rogotire kibeti twarira mwene ri mwene ahingũra ri arakora mbia iria aratigĩte no cio cirĩ kibeti-inĩ atagwo rĩtwa rĩake nĩ Kenya njui okay rĩu ngiri ĩno ĩrarĩ kibeti-inĩ ri only difference nĩ atĩ kibeti gĩkĩũra nĩ yanyitanĩte no kibeti gĩacokio ri ngiri ĩrĩ oho no rĩu nĩ bunjĩku ĩna magana rĩu mwene kibeti aroria kai harathi atĩa Kenya njui aramwĩra niĩ nyonire kibeti na ndauga kũhutia kĩrĩa gĩ thĩinĩ ndĩteithie nakĩo nĩgũcokeria mwene no kahinda kangĩ ndekire ũguo ndatwarĩire mwene akĩnjĩra atĩ ndarĩ na change no nĩ angĩaheke arakuire change kana tondũ cia Kenya njui kana nĩ citũ no nĩ ngatho gũkorwo ndĩ haha Kenya njui nĩ mũjanja na mekuo angĩ nginya me thirikari-inĩ no thirikari itũ rĩ no ĩrageria gũtũteithia nĩguo na no agweta ũndũ ũkoniĩ na nĩ hũthagĩra thimo mũno Muthiora kũrĩa gũkorwo Kenya njui nĩ an entity kana well kũringana na ũrĩa thĩ hana rĩ kana bũrũri wa Kenya yes wagĩrĩirwo kũmenya kana we Kenya njui kana we tani ũrathikĩrĩria rũgano rũu ũkeyũria we mwene ũrĩkũ Buthia wĩ ha nĩ ngwĩciria ndĩ mũtumia aca acio marathikĩrĩria haya Muthiora wĩ ũ niĩ mũheani wa rũgano niĩ rĩ nĩ kwandĩka ndandĩka rũgano na ndarũthoma nĩgetha ithuothe twĩcirie wandĩka wĩ ha rĩu njigua mwandĩki andĩkanaga handũ ehoceti handũ to nginya hĩndĩ ciothe ũkorwo wĩ thĩinĩ wa story tondũ kũringana na experience yaku no ũkorwo wĩ na ũhoti wa kũrehe andũ hamwe marore ũndũ na njĩra matarĩ marora ũndũ okay asante ndagĩrĩire gwĩciria ndĩ ha kana ũrona ndĩ ha ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Muthoni kũrĩa guothe athiaga ndatigaga gĩbeti no menyerai gũkuaga mbia ciĩ bunjĩku gĩtikanoe ndene ciothe na ndikahatĩrĩrie ũrĩa wandehera no ũcio warehe rĩ no nginya aikio kanyamu atakĩrĩ nginya gwĩka wega atakĩrĩ nginya tenda we manenda zako ũcio nĩ ũndũ twerirwo no tiguo ũndũ ũrekĩka mũno nĩ kwĩrutĩra ona ndũrĩ waikia mbeca harĩ mũndũ wĩna fuliza kwa thĩna kwanza Safaricom thikũ ici nĩ thiĩte na mbere tene kwarĩ atĩ ũngĩ reverse transaction hakorwo atĩ mbia nĩ hũthĩku ona ciringi 10 ndũgũcokerio nĩguo no rĩu Safaricom yathiĩ yakora fuliza mbia cirengwo nĩ rakũria we ũtũmĩte wrong number kana nĩ ũgwĩtĩkĩra icio cirengetwo ciambe cieherio ũcokerio ici cioneka wĩtagwo bũrũri Kenya njui aingĩ matinda gũcokia tũrĩ nyanjui nyingĩ haya karibu sana twakena no atũhingũra meciria rĩu o mũndũ haha ona ndĩrora Buthia ndarĩ arathagumia rũgano rũu anga nĩ arona nĩwe Kenya njui asanti oro rĩngĩ tũkũmũrĩka ngathĩti twakihutia the Daily Nation ro hamwe na the Standard na tũkũingaraga oro wĩgiĩ ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya no rĩngĩ no twende kũigua woni waku wĩgiĩ mũrũgamo wa bũrũri harĩa tũrĩ
Yes. Tweta bũrũri wa Kenya generally twahutia our main topics ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na Ruto grows into darling of the West tũkĩkĩona nĩ yũkĩtio nĩ mabũrũri ma nanja marĩa maita maingĩ makoretwo makĩnyita mũng'ethanĩro no tũigue woni waku tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ũkũria wa bũrũri. Mbere rĩrĩa twacenjirie thirikari kuma kwĩ ya Mwai wa Kibaki Kenya yarurire mũno mwena wa East tũgĩthiĩ China tukiheo bia na uhuru thĩinĩ wa mĩaka 10 support nyingĩ iraumaga mwena wa East no twarora thabarĩ iria arekaga nyingĩ tondũ ona tagĩũka kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ aracerire mũno koguo Ruto aroka aratwara relationship yo another level. Yes. No mũno rĩu ararora mwena wa West tondũ ona mwena wa East rĩ na kũu China ĩrĩ tukombete mũno tugakinyia handũ tutingĩkomberwo anymore. Nĩ wega tũnyitanĩre na mabũrũri maya mangĩ na hau Ruto atũroretie niho bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo gũthiĩ nĩgetha tũgaikara na andũ aya tuka negotiate maingĩ tũkoragwo na treaties iria cinyitanĩtie mabũrũri ma Africa ta rĩu ugakora block ici tũkoragwo nacio icio cikoragwo cinegotiated na maũndũ mamwe rĩ matibenefitaga bũrũri witũ directly. No rĩu twakorwo na relationship ya direct to rĩu tũrorete it's beneficial to the country. The West nĩ njega gũkĩra the East tondũ o nĩ maroraga mũno ũndũ ũkoniĩ good governance. Tita China arĩa maugaga mũrenda mbia icio ũrĩa mũgwĩka nacio nĩ hanyu mũkarĩha no hanyu. Bata nĩ hakorwo na mũtaratara wa kũrĩha na maingĩ maroraga mwena wao atĩ ona mũngĩremwo kũrĩha nĩ makũmũtaha ta ũrĩa tũiguĩte na tũkona mabũrũri ta Zambia mekĩtwo. Rĩu the West he thirikari teno ya andũ matarĩ track record njega nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩ mbica-inĩ karoraga ũrĩa maratwarithia maũndũ. Ta rĩu nĩ tũkoretwo na claims cia human rights abuse ta hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na maandamano police brutality irarĩ at the highest level ever. Warora ũrĩa macira meheretio he andũ mahutanĩtie na ungumania na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo kahinda gaka nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna shadow ĩyo ya the West thĩinĩ wa governance ya bũrũri wa Kenya na nĩ wega president witũ nĩ onanĩtie atĩ nĩ aramũkĩra ũndũ ũcio na moko mothe. Asante nĩ wacira wega uga nĩ maroraga governance to gũkomba to hanĩ hatũraigĩrĩra makarora ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere. No ona njugĩte ũguo he maũndũ mamwe matarĩ mega macukumagĩra mabũrũri. Ta rĩu nĩ ũiguaga makĩaria maũndũ ma andũ maheo rights nginya andũ a LGBTQI na kwĩ hĩndĩ kũrarĩ na fallout between them na bũrũri wa Uganda tondũ Uganda nĩ waregire nginya kũhutia ũndũ ũkoniĩ gayism. Ndaigua uga atĩrĩrĩ nyarĩrĩa magetĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa gũkaigwo athuri erĩ handũ maume na mwana ũrarĩra ndio nĩo magetĩkĩria. Koguo ona magĩteithia maũndũ makoniĩ good governance to mothe makoragwo mega mangĩteithia bũrũri nĩguo. But in a nutshell it's a welcome move. Asante sana. Tuingĩre hau rĩu ĩmwe kwa ĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa rũgano rwa haha tũkĩingĩraga ha rũgano tondũ nĩ ngũriganĩrwo rĩ hĩndĩ ĩno rũgano rwa Mathe Wangara rwa trendire mũno rĩ harĩ mũndũ wahũrĩire thimũ ngĩnjĩra awici rũgano rũu no mũrũthathaũrĩre na mũthiora hamwe na mbuthia. I remember a friend of mine by the name Monica. Ajire kabarugana rũu mũngĩtharaũra tondũ ndarũkorire mũthenya ũyũ ũngĩ ngathĩti-inĩ rwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ marriage to the wrong person na ndĩrona rũgano rũu rũrathiĩ na mbere no nĩ tondũ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũrĩa andũ arĩa makuruhanio na mahĩtia maita marĩa tio makoragwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ. So I think nĩ aririkanire tũkĩarĩrĩria maũndũ ta mau. Na nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ ndaigua ũhoro nĩ nyambaga tarĩu ndaigua andũ acio nĩ manyitĩte mũndũ ũrendia ndawa cia kũrebia nake na agakorwo na mbeca
wambaga kurora mundu ucio raro ni endetie ri ahana atia itondu riri no gukorwo na makonia ma mamilioni ma mbeca no twarorwa uria lifestyle yaku ri tukona ndiratwarana ndirona uria make sense ugikorwo na milioni 13 nyumba na uraikara nyumba ndiku uria hana to ni twakimionire ndipo we na ngiri igwa tongiranga nyanya cia andu ni urugari milioni na ona tigata kitu nduriri kugigakinyirwo ni urogotete milioni 13 cia ndawa cia kurefia ri ubateire gukorwo rutite wira kahinda kanene riu no korora ndu gicenjio ni mbeca ri ndungigitura na mbeca miaka iyo yothe na nduri wacenjia arafu ri andu aria me locality-ini yo ri they already know andu acio ni mo uri ukoragwo na ndawa icio na reke njuge ni so unfortunate agikorwo honge maria mabataire gukorwo makirutira wananchi wira clean mako arrest the wrong person na macoke ndonire kumwe ma record makauga ciari milioni 30 na mbia iguru kungi marauga ni milioni 12 na mbia yani ni bado ithabu riu ritiraingirana na njuge atiri kauni uranyita mutumia tariu reke ngwire for example ni ona okoro mundu atetagirwo mutumia ucio no ndimutethere she does not look like she is part of it ona agikorwo ndiko kuigirira horo uragithuthurio ri but she looks very innocent na no gitekani na mundu rauga atiriri tiwe is the wrong person tondu ti hindi ria mbere kuigwa mutumia ucio mathe ni aretho ni thigari mundu anakorwo around Nairobi na in politics ya Nairobi ni turi toigwa ringi na ringi ngina hindi ya thirikari ya Uhuru ati ni ethagwo but she is so untouchable ati ginya no agwethere transfer wi muthigari aya uthiko muthuthurio guo agogwethera transfer na ni dealer na kufutithio rutoni na ministry rafutithania na ndo she's that powerful she's that powerful nikio she's unreachable tondu riri ona ukirutagira thirikari wira you look at yourself at a personal level no urute wira wega ucoke uri andu na transfer tondu kundu ta mari sabit kana kundu very remote riu na ni guthiago no riu ri tondu ni marakienda kuoneka ta mararuta wira you can arrest a wrong person who is helpless at the end of it taruneke ngwire nina ni ndanyitwo ni thigari ni gukorwo in the crime of sin ati nguhetukagira handu hekuyagirwo gas so you go in na wamira we ni kuhetuka na ndoi makauga why are you in the crime of sin of which do ura makitaragiria no aikoro mutumia ucio ari in the crime of sin ni magifataira gukorwo makimujaji na gukorwo in the crime of sin not yet adida of some such adida todona dahana adida Asante tukano ya woni wa muthiura ndejuruga no ruto thatha ure na inyo by the way it was a request kaure yes ni gugo udomwe nonaga adverts ya johi na thigara na maundu maya mangi makuruhanitio na substance abuse yes matihuthagira andu aria matumagira nyamu icio methaga andu athaka ta Nyarari uguo acio neo makoragwo ambassador a substance icio ndirauga magwethe tondu maundu macio ri mahuthiritwo uru ni marathukia ciana citu urauga methaga mundu rahuthira kana utarahuthira mundu muthaka mundu wina hinya riu no tutue ati uyu uhana ta atangikorwo mwene wa biashara ino ri ni innocent no kwe uria oi kwe uria agiteithia investigation tondu investigation ni cia jiari ni nguhoya ati ukahinda muico undu uyu ni ukumenyeka mathe ucio kahinda karaihu akoretwo untouchable gotaraigua ni oikaine na ni tondu network yake ikuritie ginya political leaders a Nairobi ino koguo riu undu uyu wi thiini wa limelight media ndagirwo kurekia kana kurekereria tondu in the past investigations ciikitwo o iguru undu ucio ugateo nie ingihoya undu uyu
ndukare kuthie tondu dawa icio tariu handu hakuhe na haha he kiwanja kiho gikoragwo na anake morire wa marora makoragwo mahana mazombi ungithie maikaraga nyumba cia maratathi magrabete kiwanja no indo iria marahuthira cindano iria marethesa ni cia mbia nyingi ukariwo mundu uyu atindaga akirogota plastiki na takataka na indo ici ingi nigetha one ciringi ya guthie kugura dawa icio. Yes. Koguo mundu uyu urathondeka mamilioni ri kahinda gaka tutieherio no korwo no umwe tondu ntukorwo twateithia muno. They are protected, they are well connected. No thirikari no tondu twerirwo tuhetwo ni Ngai ire directly nitoi all leadership comes from God. No president wito deputy mugaga o me ini pio wa kanitha nimeke wega wa kurwa na nyamu ta icio nyatongoria kianiro na deputy president akire muharini koguo wa mbere wa kurwa na dawa cibango na njohi na ki na ona njeterere kuona makinya maria mangitacukio tondu mundu kinyitete ngara na Nairobi no igwo horo wa kumakania ni ati borithi mahitanirie hari kugayana mbeca ici uhoro wamenyekanire uguo ya ni hoda kiendaga muno gukimenya wakiona tagikungio wara agikiripoti mbere no borithi ituri ikoretwo ihana uguo ni andu akwiyethera tariu muthenya uhitukite ni kurari na incident ya muthigari wa DCI urarathirwo na just a few seconds arikia kuratho he ngari ya borithi yagereire hau na ngari ya borithi ri ni tayari patrol no metwire nginya matiuini ati akurathie na mbere undu ucio ndumakonie nginya mutumia wari thiini wa ngari iyo ri niwe wageragia kumeta anirire ati u ni umwe wanyu kai murore koguo rimwe kwi hindi aici mateithagia muingi maga kwiyithania makugayana koguo nituhoe confusion ino igire thiini wa thikari pio thiini wa police force tondu in fact neo one of the leading institutions cia corruption nima police aririte darafu judiciary gacokerera ni Ngai ni arehe darkness andu makorwo kuu thirikari-ini ri nginya matironana nigetha ciumbukage wadirikania bishop wetagwo Muthuku ni anjiraga matharaita mamwe ma Ngai maria huthagira bara anjirie kwi nduma kwi ngigi kwi mwaki. You remember the 11 plagues? Yes. Thiini wa Bible atumanire kinya ndari ya cia Misri ya cia Misri uga nduma ndarika yari hamwe yari ni atume nduma pio tariu kwena corruption nyingi muno thiini wa thirikari ino na kiria gigututeithia tuhonie bia cingiora ni andu aya kwaga kuiguithania weterera wone Kenya kwanza tugire ni Kenya kuisha eventually riu no akiona ici ni dariri cia ati a disciplined force nginya na discipline ya kuripot uria kwagirire niguo no such a situation ringi tukirikia na rugano ru tuigire horo wigio kuria wa bururi mutumia ucio gwitwo Teresia Gitrend what if akorwo tiwe very mathiri ndio ni horo reko investigation na ni wakionania uga we ni urona 99% tiweri na atrendete uguo na kiundu kinene uguo ri itari kiega ri don't you think ti undu mwega no akona trauma kuria mathina rahitukira na ringi ona ke no agithi gotini hathi handu ta hau well jiguaga andu ringi makoragwo na njira ri aingi ni ana mathakona mahitia ugakorwo ni kuigirirwo kaga nginya mundu ngigutetera waheo biru ndungihota kuma uraheo biru ya milioni 10 na nginya ngiri magana ona igana rimwe nduri wacio na maitho riu ciro wathio kuhoteire nginya rimwe ukaga roya ugathii uguo kaikio thiini riu mutumia tocio ri angienda kuruta angienda kuma kuna biru ku taringi ko hari akiriri tangihota no ko ni mundu munene oguo ri agirija yes ko ni mundu wina hotire iko ni dira uguo kuragituika research ni agiumite tondu dira no amenya ti ati mbia icio irare hau no cio akiri nacio na ndoria ni wega tondu
tiko jaja sparting ana ogwo muthiora ugati we kahinda process yothe no ni uru muno aikoro ukunyita mundu tari involved no muhingire in the tari kundu guothe arionekaga ona arekererio ariona guta mwendia wa ndawa cia kurevia in the limelight aumira handu ona kanitha ona ku riu mundu ucio ri na family yake ri ni atuika tari yahuru ni ihura inene muno toke njuge atiriri kwina mathio wa ngara aike muno Nairobi ino na ti Nairobi ona Kenya yothe reke turumie bare no miena yothe to handu hamwe metagwo mathiku tariu ungirora social media tondu social media ni kuo andu matuikire mariheanaga information yes na umenye social media ndugutire mundu ugikwira account for what you said riu andu acio ku social media ni nio marutaga information the most accurate makauga atiriri wathie Kasarani ri kwina dadi wa Kasarani wathie Mwiki kwina mathio fathira gato wathie Kitengera andu acio nao ri ni matondu reke ngwire ona agikoro wina thura ya innocence na ni uhusikanite no horo reke ngwire ona mutumia ucio ngimuiguira ara njoke akorwo na evidence ikorwo na evidence ya kuga ati niwe na niwe ingi propose woho kana ekyo no ndingenda kumenya tondu urathukia ciana citu na rucio rwao tariu no igua andu acio ucio ni muturira wa mwathukiri uguo na tuge ni we muru tondu riri ungiako masapraira mekuruta ku niguo tungiguikia thiini na tuhukio horo ucio wa kwendia ri no gucenjia mangicenjia no tondu weho ni urama encourage thii ukegwenderie kiri we ni we thumu story ino yothe riu andu acio mekunyitwo ri reke tuge mukorwo sure atora andu aria muranyita tondu reke ngwire ona andu ni mamoi itondu andu aya makiendagirio andu na andu aya marenderio nio marauga ti uyu wendagia ni fulani wa fulani na ni moi ngina uria hana na riu agikoro tariu athiaga atiriri out of tondu ni gitigite statistic tugikorwo ati out of 150 people othe marauga ni maheni gutuike ati iwe ni we wina mawi ikate winama tondu ndarora post ya ni njega toreke ndivya ya postirwo nio manyitire mutumia ucio ungithie he post yao ya social media 99.9% it is the wrong arrest this is wrong arrest you know Mathe Wangara na sio huyu na amwe mara comment ni kinya clients yes ni acio marauga atirire usi mwenyana tuzianga so they are clients wa Mathe mwenye but sometimes it's jokes but no ginyorore atirire implication ni horo cio ni atirire andu othe ni manoti atirire is the wrong person kwa sababu huyu Mathe Wangara anauzianga watu na wanamjua na hiyo locality yote ulisikia kwa hizo story zote nisikia mtu anasema mimi hata usitake nitaje mambo ya huyo Mathe Wangara kwa sababu naweza kujua hata hapa kwenye niko so there are strong people na bit ukora strong wone yore dia direct ukiuga ni akire na avenue yes unasikia vile Muthiora amesema such people must sponsor mameka kaginya police makorome haikoro mundu ni kwa afford kuiga milioni 12 kwa Kenya na makonia mafengi na kiena cigana niguo thank you I hope nitugakinya handu kwena ndamathi ino ya uni wa njohi tondu nitatumihuragira guku iguru truth cause haha thi riria tarithia rugano rwa na kesho maikara kiharo-ini ni horo wa kieha utari wathi icagi kwanyu ugacemania na mundu mwathomaga nake mundu wari na visions ugarokaga handu mungetho ndatari ndahana it is very unfortunate korwo no turuwe na ndamathi ici cia ndawa cia kurevia na njohi ici cia ibango na ngithikire rugano rukweragwo andu acio ingi mendagia ndawa icio mathiaga matagetaga handu haria hena ma universities maingi ma hostels maingi tondu mena ready market na uhoro ucio wa huti uhoro ucio wa kurwa na ndawa cia kurevia ona nene kucokeria ngatho munini wa president Rigathi wa Gachagua ni kugeria kuhurana na ndawa ona gutuika iremithia ne nyingi gukira ngina uria areciria tondu thigari ici aracihe instructions hiriria tariho na anene ao matariho makoragwo part of what is going on ugakoraga he ndaria na tondu ni nyendete kwaria na andu aya metagwo atari street children na ni ya go surround kwa sana yore to na kayore
list koragwo itiganite makauga atiriri ati muthigari ucio ri aroragire brother, so there is that essence ya extrajudicial killings koi ciana cia streets no murage hindi yothe ucoke muge ni muici. Thigari cingimenya niwe wendagia ndawa cire gukuraga cicoke cio cienyewe cianjie kwendia. So anasema ananitoa kwa kuhudhira ciugo ile ugire ananitoa kwa hesabu kwa sababu yeye anataka kubaki peke yake accuser. So that is one example. Natoko gina icagine kuria uraigua deputy president arahura nacio kuria Mount Kenya. Thigari ciakora wina tarĩngĩ ũhingũrĩte harĩa wendagĩria njohi ona okorwo nĩ mathaa moru wamahe kĩrĩa ũramahe magathiĩ, okorwo wĩna ũrendia njohi njũru wamahe kĩrĩa ona mamenya nginya kũrĩa iruta mathaa ũtangĩhingũra kĩrabu no mara enforce nginya thaa ici matakũhingĩrĩrio tondũ nĩ kũhingũra nginya ngũkona nĩ gacokio gacũwe no garigaringa thĩna nĩ marĩo mambie kũnegenera thĩna wanjagia na unemployment, andũ magũndũ wa gwĩka frustrations ciga set in nĩgetha mũndũ wate meciria rĩ akajia kũhũthĩra substances. Yes. Koguo thirikari nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gwĩkĩra policy cigũteithia mawĩra moneke na biacara cikũre. Hau nĩho solution ĩrĩ wa mbere kamũiria as in at the same time makĩrũa na supply ya ndawa ici. Kũhe karũgano ka ũndũ wekĩkire rĩrĩa tũrarĩ na maandamano Kawagwa rĩ nĩ kwĩrĩga gũcinwo ngari ya borithi. Ngari ĩno ya borithi ndĩacinirwo tondũ wa maandamano ma hĩndĩ ĩyo tu. Kĩrĩa gĩatũmire andũ nginya mamĩcine makĩria rĩ nĩ atĩ ngari ĩno kahinda gaka gothe ĩtũraga gũkũ itũra-inĩ ĩkĩrogota mbia irabu-inĩ na marima macio mendagio ndawa icio. Ona mwĩna thĩna mũthiĩ mũhũre riboti, borithi acio matiteithagia. Koguo mũthenya ũyũ ngari ĩno yokire kũhũra andũ na tear gas rĩ yakorire andũ mena marũrũ. Nĩ andũ mena marũrũ nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo monire chance ya kũ pay back tondũ ĩhũthagĩra mbia cia mũingĩ no ndĩrutagĩra mũingĩ wĩra. Ũrore atĩ nĩ agweta kũndũ gũkũ kwendagio njohi rĩ ũngĩgeria kũhutia kana ona wĩ mũthigari mwerũ ũthiĩ ũkore kĩrabu gĩkĩhingũre mathaa matagĩrĩire wĩragwo ndũkagerie kĩu nĩ kĩa mũthigari ona. Marĩ na zones ona to zones mena shares thĩinĩ wa centers icio ciothe na ingĩona nĩ ciao rĩu kugagwo nĩ ciao nĩgetha arĩa marendia kũu matigathumbũrwo. Koguo ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, it's deeper than we think. Nĩguo kũrũa na njohi nĩ kuga no nginya twambe tũige mĩro thĩ tũingĩre kuo tũtokoyanie ndoro kinya tũnine mathĩna maya yothe. Kwa hĩndĩ njĩrĩga kuga ũrĩa Congo thĩinĩ wa Kawagwa rĩa atũraga kwarĩ ta factory yarĩ industrial park ya gũthondeka sang'aa ĩrĩa yendagio Nairobi na Kenya. Magĩũka makĩhinga iganda icio ciothe atĩ makĩrũa na ũrĩa o mendaga kũnina njohi ĩrĩa andũ maranyua tondũ nĩ mũingĩ wa area ĩyo watũmire thirikari act. No marĩkia kũraga iganda icio rĩ rĩu njohi yumaga area ingĩ ĩkarehwo arĩa anyui marĩ okuo hatirĩ ũndũ mahonirie. Koguo matikagerie kũ apply solution iria cietagwo band aid. Ũndũ ũyũ nĩ mũriku. Very true. Nema wĩigua atĩa Mbuthia nĩ ũndũ ũbatiĩ kwenjerwo na mĩena yothe. Asante. Tũrĩkie rĩu ũhoro wa nĩ tũrĩa Monica nĩ arithika na request ya Monica nĩ ya Kenya ingĩ nĩ twarika rũgano-inĩ rũu wega nĩ tondũ tukiuga ũhoro wa ndawa cia kũrebia rĩ tũramenya rũgano rũu rwauma ha. Na njuge nĩ responsibility ya o mũndũ o harĩa arĩ
arĩ othe matutikagĩrĩria na haratayu mungĩkona mũndũ ũrendia njohi ehithĩte kana mathaa marĩa kana ndarabuata watho kana nĩndĩmeraga nginya tũrabu tũu twĩna hau ũguo gĩcagi-inĩ tũu hau mwana angĩhota kũgũra njohi na ndonwo nĩ mũingĩ tũu nĩ tũtihagĩrĩirwo gũkorwo ho na nĩ tũhingithagio mũngĩhũthĩra watho ũrĩa kwagĩrĩire na muona ndũrĩ mũkaripoti na muona gũtirĩ action iroyo rĩ nĩ mwĩna right ya kuandamana nginya ũhoro ũcio ũbuana andũ arĩa marendia njohi na kũu kana ndawa ingĩ ciothe cia kũrebia rĩ nĩ maneanwo moko-inĩ ma thirikari mwanyitanĩra mũrĩ othe ũguo noguo tũngĩhota tondũ tũngĩetagĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua na thirikari yothe yume kũrĩ o mate nĩgetha yũke nyite nimba waku yarega kwaga mũnyita tene na tene na nĩ mwana waku kana mwana wa mwana waku kana ciana cianyu ũmwe wao no kũnyitũkagia hau mũkorage ũguo ndaigua Muthoni auga atĩ andũ marĩ na dreams njega ũkorage makomete na kũu na njĩre youth solution ti kũnyua njohi kana kũnyua ndawa cia kũrebia kana bangi solution ni kafono ngigikara gwikome kana uthii ukeke undu ungi no kunyua ndawa cia kurebia kana njohi ati nigetha unine depression kana unine meciria maingi ukuingira mutondo-ini utakahota kwiruta tene na tene. Asante nadu matihana na nĩ manu uga wega bare no twambirie kinya o ithu wenyewe ikanaga mundu wanjirire mututho a introduce mututho lo hakinya ni unyui wa njohi hau niho acami aguthirwo kiboko ĩrĩa gũka gwakinya kũrũgama na ũndũ ũcio kũmũmomora nake egutura aririkanagwo nĩ andũ na andũ nĩ ũrĩa kire wega nĩ mechanism tũire tuinaga mĩcoke nĩ ũndũ wa kũrehe safety belt gĩciria gatrend kau nĩ kwarehete nĩ arutire wĩra mwega mũtongoria ũcio koguo it start with us. Haya tukigira uhoro wigie ukuria wa bururi na ni ngatho muno ni kumurika rugano ru wega ona ndaigwa ni ndarithika riu tumurike uhoro ucio wigie Ruto signs deals with Indonesia president na tukiona tio nyitaniri wa bururi wa Kenya na mabũrũri mangĩ president kuringo gatheti ya mwitaga president wa icera muno no ngugiciria ni maundu ta maya kona Kenya Musalia Mudavadi magitumwo mundu witagwo Gachagua magitumwo nja ya bururi ni gukoretwo no nyitaniri ucio muno wa bururi wa Kenya na mabũrũri mangĩ kumurika horo wigie deals marakorirwo magisaini ngihutie leader signed MOUs on trade facilitation in the oil, gas, pharmaceuticals, edible oils, agriculture, livestock exports and textile production muthiora reke guikiria na nigetha tuone ni tuguteithika tuta bururi wa Kenya na ni atia tungika nigetha agreement icio na ikirute wira twana saini nyingi otogo ngugite ni muigateanirio ire ingi ningi gatutwara kundu gutate kwega wega ni ati hena engagement tondu hau niho undu othe wajagia before tutirare na agreement ici koguo ungibatara ta kurehe dawa kuma Indonesia process iyo ndirari straightforward yes koguo riu must streamline maundu maya ri kwina benefits nyingi Indonesia ni umwe wa mabũrũri maria metagwo Asian Tigers yes na ni bũrũri kahinda kamwe wari haria Kenya yari magĩka ũrĩa kwagĩrĩire magĩkũria bũrũri makĩria ma ũrĩa twakũririe witũ mekire atia well ũndũ wa mbere nĩ atĩ macagũrire visionary leaders andũ makiuga matiko embrace ungumania makũrutĩra mũingĩ wĩra na magĩka ũguo na magĩthondeka mawatho mena hinya na mawatho macio makĩbuatwo rĩu twĩ handũ atĩ nĩ tũkũ import nginya maguta ma kũruga tondu guku ni toremetwo gukuria a sunflower na canola ni raririkana uria twari na sunflower nyingi guku twabithomaga igeranio-ini citu GHCR igituika social media ucio niguo wari bũrũri wa Kenya ati we would be self sustaining no tondu ni twarehire ungumania andu makiia mabilioni maya makiaga wira wa kuruta andu acio riu magituika brokers makiuraga sectors iria cinyitagirira economy urari uguo ngaigua kieha tondu riri hindi yo tugithoma sunflower tondu ni undu wahanika ndio kuona pyrethrum ndio ndaigua kieha atia tino hakinya handu njuge ni kwari igwa you can imagine tugene ngai tageria uthie sugar belt uku no ndu
urire ati mundu uyu ari Gitonga arimaga maika ma migunda no riu ati ginya ndangihota guthie na mwithikiri na ni mundu ari ginya na maragita tondu sector iyo ni yoragirwo pio koguo tururite handu tugakinya tuge kwari na kaho kwari na masana kwari na masana tukienda gukinya hau nikio mwe haha mane ati twathie na mbere uria tuthiite tariu tondu nona mtoigira nitoigira agreement na Indonesia tuga nituko import palm oil na other edible oils riu nituga ati tutiko ni raithi kurehe indo icio kuma nja ukira gucikuria itwenyewe koguo nona sector yo kwaria no rikia sector yo ri tugirwo korwo twina a double pronged approach ati ona tukirehaga ri emphasis tukurie cito capacity tuguku no uria tuthondekete maundu tariu ni geretie kurora the fine print ya agreement imwe taisi hatikoragwo na reciprocity urakora ati undu uria ithuĩ twina ũhoti naguo ri tutihoyaga support ya gukuria capacity iyo turoraga thĩna ũrĩa twinaguo oro riu reke twambe tirithe ucio maya mangĩ ni magoka. Okay, asante sana. Ndio kama mwagera bara ĩrĩa yumaga na nyuki ũgĩthiĩ Meru iko na mĩgũnda mĩthaka ya mahũa mau ma canola mathondekaga maguta no ameona mĩthaka kwanza ukore macanũkĩte marĩ mayeru mahana wega nini ndekire ũtwĩria ngĩũria ciũria ciĩgiĩ mũgũnda ũcio ĩno ũrĩa wĩ well maintained kũndũ gũthaka production seasons ukora nĩ hĩndĩ ĩrahandwo nĩ hĩndĩ ĩragethwo all through consistent ndoria ngĩrwo nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ itũ no nĩ ya thũngũ ndagĩtwĩria ngĩgwo ithuĩ tũtingĩĩkĩra ũguo ta bũrũri wa Kenya no twĩĩkĩre na kwĩ arĩa marageria no mane ati cost of production Kenya iguru muno wajie na thitima uthie he maguta uthie he labor na maundu maya mangi maundu matumaga products ito ciage gukorwo cie competitive in the global market koguo tutingihota kwenderia mabũrũri mangi na ona he andu aitũ ri hagakorwo he raithi turehe indo kuma na nja tondu icio nicio andu mangihota kugura koguo thirikari niyo yagĩrĩire guthie na mbere guthondeka policy cia kuhuthia maundu. Asante sana ndigwa muthiora ahuti horo wigie tumana buthia ni akunjirite horo wigie agreements ici ni njega na horo uko twina visa free entry with Indonesia ni kuga no marigiukaga bũrũri witũ wega na tutirakirega no ni tukumurikaga nawe na ni njigire wina taka woni ngũrani kidogo kana ungiuga atia well hĩndĩ baigwa thirikari nĩ ciekĩranĩra treaty mũndũ aroraga he kĩndũ ndĩrangĩithi na he kĩndũ ndĩrangĩithi gĩtagwo mutual benefits angĩkorwo kwanyu mũthondekaga ngari na gwitũ tũkũragia kahũa rĩ mutual gwaga atĩrĩrĩ ũtũreage ngari na ithuĩ nĩtũrĩrehaga kahũa no mabũrũri no tũrike tuone nũrateithĩka mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno rĩ nĩ mateithĩkaga gũkĩra maya ma develop maya developing muno ma exportaga indo cia kuma mĩgũnda-inĩ citagwo primary goods now ici aya makamo exportera indo manufactured tarĩu nĩwonaga twa export kahũa rĩ tucoka tugaka import ge manufactured kena goro gukira uria twaka export ire riu tugakorwo ni ta industry cia kuria kwao tura promote ni gustwarira raw materials no ndungihota gwithema tondu ningi ndungikiuga ati nduku access indo iria mena cio kuria kwao tondu ni uragicibatara guku gwitu na uria bururi urathio ugikuraga ri niguo thiaga na mbere ukiongagire ukieruhagia cirekaniro na mabũrũri maria mangĩ tarĩu nĩ turonire president na CS wa trade gwitwo Moses Kuria
makiuga kuri oguo western nimegukorwo magikuria palm oil na nimegukorwo makiruta ku Iganda cia process maguta na nginya kuri oguo coastal belts nigukorwo gugikurio palm oil na nitukorwo tugiproduce maguta maitu in the future, no in the current rugo turathie ri ni turabatara gusaini deal with na Indonesia ya ku palm oil tondu ku kwao ri reke ngwire bururi wa Kenya major riri o supply agirwo maguta ni mabũrũri meri ni Malaysia na Indonesia koragwo ya keri na nikio ngukwiraga he mabũrũri ma benefitaga muno tondu ungirora tariu uguo marasainire deal agreement iyo ri Malaysia ira benefit in the past mara benefitaga tariu irari 70 point something billion iria matu to importaga kuma kurio na ithu twarora kahua karia tumendageria ri tariu taginya 2022 how to my export ire 2.2 billion. What do you mean? So 70 versus 2 na riu na thaici ri tariu marongereire riu iguka 80.86 billion niyo riu dirira mara sainire na no ukora Kenya tugukorwo kindu na ta 5 kana tutigukorwo na nyingi no with the time ri with the time toro riu ri twajia gukuria palm oil tori na twajia ku process ri already ni tugukorwo tukinyihanyihia supply yao no ekaga time jugi atiriri kihonia kinene kia kukiria local manufacturers na kambuni citu ni kweheria politicians na andu aria mena selfish interests maundu-ini ma kibũrũri wakorwo okoro andu aria mekiraga policies na andu aria me in procurement departments makorwo matari na interest na kiria kiretwo tariu okorwo ni cukari ri ndungijira ati nini ndira import cukari na ni ndirekira policies cia kurehe cukari njoke njigu ati toruta lokali na hatiri kindu go benefit niguo maugaga atiriri handu kugura lokali na hatiri kindu go benefit ri ngure kuma nanja ni andu aria mena interest ngure kuma nanja ni nguinika na ni makoragwo na tukambuni makoo mahithite na magatwandika maritwa ma andu aingi ma import ri magakorwo makiuraga local market tondu sukari wa ku import ni uri raithi no ku import na tariki subsidy ya thirikari kuguo uko na raithi murimi wa kawaida wa guku ri akona atiri sukari uyu ri wira uria ndiraruta ri ndingikorwo ngiwendia ciringi 100 ni hathara nguthi agatiga kwendia nikio rauga atiri tene ni kwari na pyrethrum tene ni kwari na sunflower no ni kwaingiriria andu meyendete niguo tukwiragwo atiriri kihumo kia Indonesia gia kwanjia kucenjia kuma hari Kenya ri nginya hau makinyite ri ni gucagura visionary leaders riu aria twinao ri na aria tukoretwo nao ri ni kuraga maragakoragwo makiuraga local industries na kejuga ithwe haria jikarite ri ni nyonete thirikari iria ikuo ni irageria na gutuika rimwe gukiragwo gukegeria no nginya tugikione action no to kuga renew the face of Kenya na the local manufacturing industry nigetha riri kahua gaitu handu haka kaumaga guku ke kahua gatheri uguo ri tugakahota guka manufacture ona ithu tukamegeria kahua already manufactured tondu riri iganda iria cikwao ri ona guku itu no tuhote guciaka no riu ri guthiaga atiriri ori mwatwe gwaka iganda makauga hehe ni muguthukia maria maturigiceirie thirikari igekiranira ngirimiti ya kuga ati we are going green na ori matirathie green kuria kwao ri no guthondeka marathondeka indo riu mabataire atiriri okorwo ni waru tariu ndonaga hindi tura importaga nginya clips cia kuria waru turama exportera waru magathondekera clips magatucokeria wa waru icio of which is a very sad story riu toro ithu tariu ni ndironire ministry auga atiriri iganda cia sukari ni kuri ni force rigi na mena plan ame gucokereria igacio nigetha ikorwo gicokia sukari muingi na sukari uki manufacture locally no wathikiriria arimi marauga atiriri sukari uria turanyua tha ici ri ura import kuma mabũrũri manja ithuĩ nĩ label turekĩrĩrwo
okorwo ni mumia ciri cukari umite tarĩngĩ thĩ cia bũrũri kũndũ ta South Africa kana ũkũrĩa kauma magoka makandĩka hau mumias no ti atĩ umite mumias tondũ tũra expect mũcukari wa mumias rĩ uthondekeirwo na ukagũrĩrwo igwa cikauma gũkũ gwitũ ugathondekerwo gũkũ gwitũ rĩu na wona imwe wonaga gũkũ brand cia gũkũ ti atĩ ni local market tondũ gwathũkire mũno ngina kambuni icio ciarutaga cukari rĩ watara mathabu tondũ gathiaga atĩrĩrĩ cost of production na maundu marĩa ũgereire ũngĩka produce cukari ũcio nĩguo ũhotaga gũ set price yao no angĩkorwo wagerera ũguo ũrona cukari wagĩrĩirwo gũka 200 na wakora market ũroka igana rĩmwe rĩ what do you either kill your country or you start importing and then you brand peke yake na icio cia ku import magacoka muka brand rĩ kĩrĩa mekaga nĩ kũraga moragaga industry ici citũ tondũ rĩrĩ tarĩu kwaumĩra na tuge nĩ for example mumias ni anjia kwendia cukari wayo igana rĩmwe nĩguo haya chemiriru nayo tondũ ira produce roka rĩrĩ nĩ kũhota kwendia 200 ikwendia igana rĩu rĩ na mũgakorwo atĩrĩrĩ mũrĩmi ndarenda kũgũrĩrwo kĩgwa gĩa kĩraithi na gũkũ market rĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũgũra cukari goro kĩrĩa thirikari ibataire gwĩka nĩ twahinga mũhaka wa import cukari rĩu mũbicane gũkũ tondũ rĩrĩ ona kabambe wage wiki ĩmwe kana mweri mũbicane gũkũ nginya mũseto tondũ gũkoragwo thoko ĩkoragwo na market forces cigucanagia cia supply na demand okorwo nĩ mwĩna demand nene rĩ gakambata okorwo ĩ thĩ rĩ bei ĩgacuka unaona rĩu ciagucania ũguo rĩ nĩ cigoka na price imwe ĩrĩa rĩu tukugona kwa nĩ 150 rĩ na urauma gũkũ Kenya rĩ na ciana citũ ikona mawĩra rĩ na arĩmi aitũ makagũrĩrwo igwa goro rĩ it is better tondũ with the time nĩ tũkũmenyera no atĩ mwatu importera cukari amwe ma importaga nginya cukari by the way mũthũku ina mercury maga brand thengio mũno no ngĩtũteithĩrĩria gwĩka ũguo nĩ ugire Indonesia me handũ wa visionary leaders na nĩ ngũririkana hĩndĩ kwarĩ na thĩna toyũ kũrĩa Nyandarua waru nyingĩ njega iye tukona thoko tutirĩ na nĩ kũrika andũ makĩgomera international kĩrĩa to have tuthondekaga chips yenda itagũtũgweta to packed chips andũ makiuga matikũrĩa tondũ nĩo maramenderia waru but ithuĩ andũ aitũ tũrameka atĩa ithuĩ andũ aitũ nĩ kũmakua tamakuĩte ũrĩa kwagĩrĩire ngũhe ũndũ ũkoniĩ ũrahutania na ũyũ nĩgetha mbica ĩno yũke clear yes ira rĩ nĩ kũrarĩ na flagging off na CS wa health ya nurses a Kenya magĩthiĩ UK ithuĩ twĩ ta bũrũri rĩ aretereire tũmũhũrĩre hĩ nĩ ũrĩa ekĩte wega tondũ twarĩte nurses akaiyũria thirikari-inĩ ciothe Kenya ageka ũndũ wa universal health coverage ũkagĩra rĩu tũtirĩ na mathĩna ũrĩa tũtigĩtie nĩ co-export expertise ĩno andũ tũthomithĩtie na mbia cia mũingĩ andũ twĩrĩgĩrĩire rĩu we he arĩa marona ũndũ ũcio wĩ mwega atĩ tondũ aya nĩ magĩte wĩra gũkũ rĩ reke mathiĩ marute wĩra kũrĩa wĩra ũroneka kũrika kĩna maikira kĩmenyithia gĩa kũmandĩrĩra na makigo ũrĩa marĩrĩhagwo kwa hiyo tulioka process ga smooth wega no mani atĩ nurses acio magĩtokorwo me gũkũ tondũ Kenyans need the services very true they provide tutihonetie andũ aitũ tũkarĩkia ona kansa tutuithe tutwarĩte arwaru mabũrũri ma nanja na mĩrimũ ĩngĩ South Africa India exactly koguo haha hena conflict nĩguo ona thĩinĩ wa manifesto itũ nĩtũgĩte nĩtũgũkorwo na diaspora teaming expertise ĩrĩa twĩnayo gũkũ in excess tũmĩ export no gwĩ critical sectors citagĩrĩire kũhutio ĩgũkorwo ciĩ protected atĩ ta mandagĩtarĩ ma Kenya rĩ matiagĩrĩirwo gũthiĩ na kũu we are supposed to create a conducive environment yao nĩgetha matikende gũthiĩ mabũrũri mangĩ gũkũria kuo tondũ ta rĩu we wahe Mũkenya ũyũ good health coverage meciria akorwo ena hinya nĩ akũhota kũrĩma nĩ akũhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩma policy cia thondeka taxes ciĩ thĩ cost of production ĩ thĩ rĩ
nĩ tũkũruta goods that are competitive. No tondũ thirikari itũ ĩ at cross purpose, ndĩramenya ũrĩa ĩreka, nĩguo ũkuona ĩgĩka maũndũ ta maya. Atĩ oil producers a Kenya rĩ, marera thirikari nyihiai imports cia edible oil. Okay. Tondũ mwathiĩ na mbere na policy imwe ta ici rĩ, nĩ mũkũraga iganda, andũ mage mawĩra, and that was not your goal. Rĩrĩa mwethaga no thirikari itũ ĩrageria fix maũndũ in the short term. Oh yes. Nĩguo nĩ gũteithia, but in the long run no nginya tũbuate policies, as in kwĩ hĩndĩ twaugaga haha about the sacrifices that we need to make. Tarĩu thogora wa sukari wa haicari, andũ nĩ gũtiga maratiga kũnyua sukari. Koguo kwĩ maũndũ mamwe ta sukari tũngiuga within the next 2 years nĩ tũ-ban importation ya maũndũ mamwe ta maya, tũthondeke sector ĩno yagĩre, and then we will reap the benefits. Okay. No thirikari itũ rĩ, nĩ ta ĩtarĩ ready to make sacrifices imwe ta ici, tondũ thĩiniĩ rĩ ĩna dealers, ĩna brokers aya mabenefitaga directly. Koguo niĩ ngũcokia discussion ĩno he Mũkenya amenye atĩ responsibility ya gũthondeka maũndũ yes, ĩmoko-inĩ make, ĩmoko-inĩ maitũ na thirikari itũ. Okay. Asanti, thank you mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria tena ndagĩka ĩmwe kamathaa nĩ magĩthiĩ na ihenya we. 1 minute. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra Igagũrĩro. Twambĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo David. Okay. Tũgenda icokia ngatho. Asanti pia. Nĩ gũkorwo gũkũ. Na he ũndũ mũtanahutia na nĩ ingĩenda kuuga ũndũ ũmwe. Wĩgiĩ university students. Tondũ acio nĩ arata akwa aingĩ mũno. Na he kĩũria maranjũragia na nĩ ndĩragĩcokia wega. Ngauga he andũ arĩa mataronete matarĩ na ID card na mena waiting card na nĩ ma-apply help. Nĩ marona challenge ya ku-apply help na bursary ĩrĩa marakĩheo nĩ thirikari, scholarship. Tondũ ndaiguire mariheagwo 93% irakabwo nĩ thirikari arabu makarĩha 7%, na he arĩa angĩ megũgĩkorwo menindi mekũrĩhĩrwo ciothe nĩ the new funding model. Onokorwo nĩ ĩrakĩreganwo nayo nĩ students. Njũmere atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ hau na nĩ applyĩte, nĩ arona hinya ku-apply. Cukuru iria wĩtĩtwo nĩ instructĩtwo nĩ thirikari ndĩkagirie mũndũ ona ũmwe wĩna waiting card kana wetereire gĩbandĩ kũingĩra thukuru na nĩ kũheo scholarship immediately ona ID rĩ mbia nĩ ika credit accounting yake. Ndĩmere atĩrĩrĩ, hau ha help rĩ hatingĩthiĩ ũndũ ũngĩ, no nginya ũkorwo na gĩbandĩ. Koguo ũkwĩnyitĩrĩra nginya wona gĩbandĩ nĩguo ĩkanjia kũingĩra help. Njokeria andũ othe kũrĩa ndĩrarĩ weekend kũrĩa Kiambu ndĩmacokerie ngatho, na no ndĩrarĩ kũrĩa mũciĩ ndĩmacokerie andũ agĩtana gĩbĩri, na njoke njuge nĩ wega nĩ gũkorwo gũkũ na tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Asante sana, twakena mũno, sana tukenaga gũkorwo hamwe nawe. Asante sana. Mũthiera niĩ nguongerera ũndũ ũkoniĩ ũcio Mũthia agweta. Kwĩ andũ maretigĩra ku-apply university na nginya funding ĩno thirikari ĩheanĩte mũno tondũ matira understand kũrathiĩ atĩa. Ti aingĩ moĩ kũrathiĩ atĩa, no nĩ twambei tu-apply. Structure ĩno nĩ njerũ, ĩna bursary, ĩna scholarship, na o ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩ nĩguo maũndũ maya magũkorwo me clear. Kwĩna arĩa makũheo loan, kwĩna arĩa makũheo full scholarship. Rĩu harĩ ũrĩrĩ at least ũko handũ amba ũingĩrane na ũndũ ũyũ, opportunity ĩno ndĩgakũhĩtũke. Asante. Ũguo nĩguo ngwenda kũhoya arĩa othe maqualifyĩte gũthiĩ TVET institutions na university. Ndũkarore fee structure ĩyo mũtũmĩirwo
umake urigo riu ugwika atia tondu bia icio ni nyingi warora ta kumwe ukompare na aria mathire skuru kafera ferere. Oh yes. Fee structure athoma bia nyingi muno. Undu ucio ndugakumakie. We oya apply. Wa apply ona kwaga guthii uria urendaga ri. System ni kunyorokera mbere. Thutha no appeal. No, there is help on the way. Thank you. Asante sana. Mwango uria twaugire hindi ya devolution tutiamenyaga waigwo kwina senator, governor, MCA, right now structure ni ciaigire na tumenyaga. Koguo naguo mutarata wa githomo structure no cikuiga na andu magiteithike. Thank you so much as well. Tukena kunyitanira hamwe na inyuĩ na ndĩyo ndĩmũgeithie mũno nĩ mũrugi job mũndũ gwĩtwo Peter Ben Mwangi ndakuona Pastor Timothy Gachau araga what a good Tuesday. Asanteni sana gwĩkwo mũrĩ mitambo-inĩ andũ aingĩ mũno maratwĩra Sam Litek arĩ mitambo-inĩ, Regina Maina, Daniel Kirago, inyuothe macho asanteni sana. No njae guthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa, but God bless you so much. Ndirena thaa ithatũ itigitie ndagĩka ĩmwe no tũgwethana twamũtuma na ngeithi. Thank you muno. Thank you muno. Tuma na Muthiora Kariara njamba ndongoria bũrũri-inĩ wa Kenya, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na maũndũ ma kĩwatho na ningĩ no mũtongoria anarugama gĩtĩ kĩa president na kĩoneki kĩu kĩrĩ oho ithuĩ nĩthuĩ twĩ haha na nĩgetha maũndũ marĩa warĩ namo ona ithuĩ tukamaiga ũtheri-inĩ mateithie Mũkenya. Thank you muno. Asante sana. Ningĩ tuma na David Buthia na nayo no njamba ndongoria mbeũ njĩthĩ makĩria akĩmĩmũrĩka na gũtigĩrĩra nĩ makorwo makĩgunĩka na maũndũ maingĩ mega kuma thirikari-inĩ na njiguaga nĩ mũteteri wa thirikari, reke njuge atanaingĩrĩra nĩgetha hinge. Njiguaga nĩ mũteteri wa thirikari na ningĩ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na makĩria mathabu-inĩ kana economist. Asante pia. Thank you. God bless you. Reke niĩ ndũgĩitha nĩguo ngĩcokereria tũrore ũhoro wĩgiĩ waki na tũkũmũrĩka maũndũ maya na David Wambugu na tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa a Kenya mangĩkorwo magĩka kothi ici nini kana kothi cia moko na nĩgetha tũtige gũkĩrĩra ithuothe ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra. Niĩ njĩtagwo Muthoni Wambugu Nyarari, rĩu nĩ